Thutha wa mũteti na mwonjoria Raphael Tuju gũikio ngono mũthenya wa Jumatatũ, ndaigana gũkinya igoti-inĩ rĩa Gĩbĩra ta ũrĩa kũratanyĩtwo. Ũũ nĩ thutha wa ũgima wake wa mwĩrĩ gũtharara. But this morning, lo and behold, they've decided to take him to hospital. I think we take it down now from there. Mawakiri ake Kĩhĩri hamwe na ateti nĩ megwĩkinyĩtie igoti-inĩ rĩrĩ makiuga Tuju ndaraigua wega thutha wake kũgurario agĩikio ngono. The right thing to do this morning than to drag a sick man to hospital, the police officers, sorry, to court, the police officers took him to the current hospital. It is confirmed by the defense. Mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ igoti rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũgatuithania kana Raphael Tuju nĩagakorwo agĩtĩka thitango atarĩ igoti-inĩ. The legal foundation of a charge is the presence of a suspect. In the absence of the suspect, there cannot be a charge whatsoever. And that is to say, Your Honor, even the proposal for deferment of a charge will not have any legal basis for that deferment. Oho igoti rĩrĩ nĩ rĩhete Tuju thikũ 7 cia kũrigitwo mbere ya acoketio igoti-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa mawakiri ake matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka kumbũra ciũria cia kana igoti rĩu rĩna hinya wa gũthikĩrĩria cira ũyũ. To be more particular, as regards offences under the Penal Code, Section 6, subsection A of the Magistrates Courts Act 2015, so that this court has jurisdiction, whether or not an accused person is present. Riboti ya ndagĩtarĩ rĩu nĩwe ĩtanyĩtwo kũheana mwerekera wa kana Tuju nĩagekinya igoti-inĩ mũthĩ wa rũciũ. Let the patient or the suspect, Honorable Tuju, whichever you please, be availed comprehensive, proper medical attention to avoid further injury and or deterioration of his health. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.